Mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathĩ onanetie mwĩhoko na makiria kuri oho njera-inĩ itiganĩte na kuria mereire atĩ nĩ kuri na thutha wa gukorwo makirikia kiho kiao akiaria kaunti-inĩ ya Kiambu. Dorcas Gachagua uri hamwe na ambunge matiganĩte gwata atongoria matiganĩte na arĩa mararĩ nake muthenya wa ira ni athiĩte na mbere na kuhe mwĩhoko andũ arĩa marĩ njĩra-inĩ itiganĩte gũkũ akiuga atĩ no mũhaka andũ makorwo makimenyerera kwĩna atĩ njĩra nyingĩ rĩu bũrũri-inĩ nĩ ciagũtigĩrĩra atĩ nĩ ciarũnga andũ arĩa makoragwo maingĩra kũu mĩtugo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Anatupea unga, anatupea chapati. Si nyinyi ndio mnatakikana kuniangalia na kunilinda? Sasa nyinyi ndio mnalindwa, mimi nalindwa na nani sasa huko? Mimi niko huko na jaribu silali na waombea na jaribu kule mtaenda kwa Marie Hubs vile mtapata kazi, alafu sasa anakuja na wakuta mumewekewa mawall kama haya mmefungiwa huku ndani. It is not fair. What are you doing here, my sons? What are you doing here? You must go and do the right thing. And we are here solely because of one thing, to ensure that we connect you to your destiny out there. So please, tunapotoka hapa, let's all of us ask ourselves hard questions. Kazi yenu si ati tu mutoke huku mupige kura. Nataka mutoke huku mpate kazi. Muboreshe maisha yenu, muwe na familia. Nakupa tu